Kwa ihinda iraya mũingĩ wa Nyandarua ũkoretwo ũgĩtetana rĩmwe kũrũrũngana kumana na barabara gũthũka, no rĩu barabara nyingĩ nĩirĩkĩtie gwakwo matũra ngũrani ma kaunti ĩno. Gavana wa kaunti ĩno Kiarie Badirisha augĩte mahingũrĩte barabara njerũ makĩria ma kilomita 300 gwa kandaraca 28 nĩguo kũhotithia mũingĩ kumĩria magetha ma mĩgũnda yao. Barabara ici nĩ ikoragwo ciĩna bata mũno nĩ tondũ nĩcio ithiaga kũrĩa iria-inĩ, na andũ a itũra rĩrĩ nĩ arĩmi. Twakũhingũra barabara gũkũ Gatimũ kũrĩa tũthondekete tũngirĩndĩte kilomita 42 na gũcita mahiga, na tarĩu barabara ĩno ĩ haha hĩndĩ ya riũa nĩ yatuĩkĩte harĩa tũkĩmekĩrĩra gabion, rĩu tũroka tũramekĩrĩra mahiga maya very quality. Ndagĩcokeria aruti akwa wĩra ngatho, na generally wĩra wa barabara tũrĩa twaugire hĩndĩ ya campaign ya kinya andũ matikahota gwĩka campaign ya barabara. Thĩinĩ wa Nyandarua mwaka ũyũ wika nĩ tũngirĩndĩte kilomita ta 3,000 na tũkahingũra bara kuma kilomita ta 300 bara njerũ. Nĩtwakĩte ndaraca 28 na nĩ ũndũ ũcio itũra rĩa Nyandarua generally nĩ upgrade barabara citũ na njĩra nene, na no tũrathiĩ na mbere. Thaa ici unit citũ ciothe 5 ciĩ wĩra, ĩmwe ĩkũra Magumu, ĩno ĩngĩ ĩkũra Gathanjĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩkũrĩa Rĩcaũ Pondo, na no tũragĩthiĩ na mbere na gwaka ndaraca ingĩ nĩgetha tũgĩkinyia mũico wa mwaka ũyũ tũkorwo twĩna ndaraca makĩria 35 twakĩte. Mũingĩ na makĩria arĩmi maugĩte magetha mao manakorwo magĩthũkĩra barabara hamwe na mĩgũnda nĩ barabara gũthũka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũragĩra irio citũ tũratũrĩte twetereire rori ĩkarũgama harĩa rũgongo, na ithuĩ tũkenja waru tũkaiga haha, ciarĩkia gũtumwo ikambatio na nduthi. Koguo harĩa challenges irakoragwo ho mũno tondũ nĩ tũrathiaga cost ĩngĩ ĩtararĩ ndarĩre handũ. Koguo niĩ ndĩ ta mũrĩmi tondũ ndutaga wĩra wa kũrĩma gũkũ na nĩ nyendagia waru na nĩ ngũraga waru, nĩ ndĩraigua ngenetio mũno nĩ bara ici. Yarĩ handũ horu mũno tũtirahotaga gũthiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrauraga mbura ĩrĩa yaurĩte nene mũno, bara icio nĩ cirakinyĩte cia gũkinya atĩ ndũngĩkorwo na mũrigo waku ũgĩrwo harĩa ũrĩ, no nginya umĩrie na magũrũ, ũrĩhe bunda kana ũrĩhe itinga riumĩrie o rũgongo Bahati nĩgetha ngari ĩkue. Koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrute, na tukona no tucokirie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũruteku. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Engineer Peter Karanja augĩte kũhingũrwo gwa barabara njerũ na makĩria mĩena ya Mĩrangi-inĩ, Olokalou na Gĩbĩbĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩte mũingĩ ng'endo ndaya cia gũthiũrũrũka kuma mwena ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.